Mathaa manini thutha wa mihang'o ya Utari wa andu rita rĩa gatandatũ kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi kwambĩrĩria hwaii wa ira, thirikari nĩ yanĩire kũiganĩra kwayo na ũrĩa mihang'o ĩno ĩratabanio. Kũgera mwaria wayo Colonel retired Cyrus Oguna nĩ tũgĩrĩtie akenya nĩ gwĩtĩkĩra kũhinga biacara ciao na gũcoka mĩciĩ-inĩ yao nĩguo matarwo. Oho ĩkĩhoya wetereri kũrĩ arĩa matanakinyĩrwo nĩ karani arĩa mararuta wĩra ũyũ. There are those who stayed up late yesterday to be counted. We are many who stayed up late yesterday. But again, these are just human who are doing the count, so they might not have reached your place yesterday, but given time, they will be able to reach out to you. Kũringana na thirikari, mihang'o ĩrambĩrĩirio kũrĩ mũthia wa kiumia nĩguo kwandĩkithia akenya aingĩ ta ũrĩa kwahoteka thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ. Amu kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mihang'o ĩno ĩrĩtabanagio gatagatĩ ga thinacara cia kĩroko na thaa 4 cia ũtukũ. If by the 31st you'll not have been counted, we gave out the toll-free line that you're supposed to call and be able to indicate that you've not been counted, and arrangements will be made to have you counted. Additionally, you also can contact your area chief or sub-chief and let him know or her know that you've not been counted, and arrangements will be made. For you to migrate so that you can increase the population of a county, you require a massive transfer of people, which is not practically possible. But if 100 or even 1,000 people go to Kakamega to be counted there, or Kisii, it does not make a lot of difference. Uge ũyũ ũgĩũka mathaa manini thutha wa mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake William Ruto gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ a kĩbũrũri mũtongoria wa Kenya mĩhang'o-inĩ ya gũtarwo. Minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru akĩrĩra Kenya atĩ ndũmĩrĩri iria mekũheana ningitire na gutigũkorwo na uhotekeku wothe wacio guthogwo. As government, we've always kept citizens' data safe with the laws and even without laws. We have laws right now that protect data, access to information. We have a bill on privacy and data protection that is already in Parliament. So with all this, we can assure Kenyans that their data will be safe. Hii hesabu inafanyika kwa sababu tunataka kujua idadi ya Wakenya sawa sawa. Mara ile ingine kuna watu ambao walidanganya wakaweka manamba kubwa ambayo hawana. Sasa mara hii serikali nataka izuie hiyo udanganyifu. Uge wake ũgĩtũngio ũregani nĩ rũhonge rwa Amnesty International gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa rwĩrĩte akenya to nginya maheane ndũmĩrĩri ciao makĩria angĩkorwo nĩ marĩkĩtie kuonania kĩbandĩ kĩao gĩa kĩbũrũri kĩrĩa arĩ kĩiganu kuonania o nĩ akenya. Amu muoroto wa mũtaratara ũyũ nĩ gũithĩrania namba ya Kenya no ti kũmamenya o ta andũ kĩũmbe. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ĩkĩĩta kwaga gwĩtĩkĩria ekinaĩ na imaramari gũthararia mĩhang'o ĩno makĩria kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 23 ũrĩa ũrarĩ mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia ũyũ arahamirwo kĩmwĩrĩ akĩinũka hwaii wa ira. The enumerator got all the support necessary, was given a lift by her colleagues and dropped close to her residence, which they probably thought was safe. They were not keen maybe to have ensured that she got into the house before they left. It was an anomaly on the side of the persons who were escorting her. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrutĩtwo mũkana kũrĩ arĩa marĩ na matanya ta maya makĩria arĩa maratharĩkĩra tũrani na kũrĩ tũrani tũrĩa tũrathoga macini icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.